niwe warehete uhoro ucio akihindi ya katiba ya 2010 igiuka mundu gwito nake mundu gwito president Uhuru kwiro gwito Kibaki nake kiria kireri negeriye guthaka nayo tamu-ini yake kaundu andu matahotire ku notice akiongera ma district maingi muno na maita maingi amongagira kura population iri nene na niwe district nĩ ciaheagwo mbeca cia gutwarithia thini-inĩ wake wa district iyo kuo hindi ya Uhuru arokira rĩngaĩra gĩtĩri akĩareyonera ũrĩa gũthiaga na mbere tondu ndũngĩhota kuona wĩ na nja rĩu koguo lieutenant iria tũrarĩ nacio rĩ mũndũ gwĩtwo president ũyũ ũrĩ kuo rĩ arĩ metha-inĩ nake nĩonete karũgano karĩkũ kau no maita maingĩ akoragwo arĩ anti kũregana na maũndũ marĩkũ tondu nĩ kũringana na katiba ĩyo 2010 akĩrĩ anti katiba ĩrĩkũ arĩ anti katiba ĩyo na ti mũndũ wonekaga mũno nĩ arenda mũno kĩrĩma-inĩ monekaga mũno tarĩ mũndũ enda kũhũthĩra kĩrĩma-inĩ nĩkĩo ũrona nginya no mũndũ tũkĩoya tũkaiga atĩ harĩ na lieutenant aratũma cigwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa na arĩa angĩ nĩguo mahorane na narrative kana nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩ mathiĩ kũrĩa Sagana makĩthiĩ kũrĩa ũhoro ũcio nĩ aregire akiuga ũhoro ũcio nĩ ũgeka atĩa no rĩu Gachagua nĩ aronire atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ kweri ũrĩa twĩragwo nĩ president Uhuru Kenyatta rĩ ũhoro ũyũ ũrĩ ho na nĩ ũhoro riri na ndiathiĩ na mbere na kwĩrwo njĩke atĩa na kwĩrwo ngire na hĩndĩ ĩyo njĩke reforms iria nyingĩ cia mwena wake wa ngirigaca rĩu koguo rĩu kĩrĩa arekire rĩ kwĩragwo nĩ ihu nĩ rĩrekire atĩ nĩ ĩrateire nguo rĩu gũte ĩrateire nguo rĩu atĩ ũhoro no nginya ndĩwĩke atĩa ũkinyanĩre no nĩ ona still nĩ igĩirwo lieutenant ciĩkuo rĩu ta icio ona cigwĩtwo Waigũrũ rĩu mũndũ ta Waigũrũ ni mundu fani muno haya mundu urageria kũreka tondu ararora giti haya ararora giti no ararora ki on the same note